kiumia kingi nitwirega gukorwo na ndereti na airetu ya ama sponsor kana airetu arĩa maigĩtwo nĩ athuri mena mbeca kana andũ akũrũ kũmakĩra makakĩmaheka mũtũrĩre kegega mũthenya wa ũmũthĩ tũraria na anake tukĩarĩrĩria ũhoro wa atumia arĩa maigaga anake metagwo Benten anake magĩtwo Benten kũngĩndĩrĩgwo magĩtwo mĩbugo no nĩ mũgũkorwo mũgĩnjĩra mamwe ma marĩtwa maya akorwo mwanake na hihi mũirĩtu wĩna mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra na nĩ aramũheka mũtũrĩre kega kana ona mũtumia akamũiga wega amũheage gaciringi na akĩmũhea gĩkari na mabeca na ndereti ĩyo nĩyo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩta Benten. Tuna Moge, tuna Waiharu na tuna Georges. Anake kwaigwo ni airetu mena mbeca kana atumia mena mbeca guthondekera muturire. Uhoro uyu ni wonekaga muno ni common. Fio. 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 Amea mta mukoraga kurigari na muturire uri ukuhana. Ona hi. Thirikari mawira ki ona hi. Ugakora riu nie ndita mwanake ri. Dire na otherwise. Ana tikwenda ni ndina kairitu wakwa haria ni ndikendete muno no ni karona uri ungi ni atwarirwa nga hoteli nene ni ekirwo maundu manene rucio me Mombatha no ni ndie na bia riu ri na he mutumia haria turaga uhingagira rito ne na tuindo anti wa haria niki gikugiria thie he mutumia ucio dogote tuindo niguo no ndike maisha ma muiritu uyu ni getha ndagakindige kugwe ile twinge niyo matumaga twitware handu hari riu we girlfriend yaku ino mweri kare ni renda muturire mwega riu we no tondu na mbeca ri ukona thie he mutumia uria tondu thie na mbeca hota kundiga ri na he mutumia wi hari ya service iria renda ni nini muno kuringana na bia iria aranea aranea na riu ngona atiriri handu ha muiritu tutigane ri reke thie he mama uria ri tondu ti ati ni permanent ti ati ni maisha turaikara nake muno ri thondeke muturire witu na muiretu uriku ni uyo Georges tukiari uhoro wa personal experiences hi ni rwacemania na undu ta uyu mutumia ena mabeca hau yes experiences icio ciekuo and kindu funny nginya wira-ini kuri uraruta wira you know ndiambagiriria ati mutumia agokaga kwira Georges ndirakwenda ke mbeca ici it starts with rĩngĩ akuhega tip the next day anarudi anakupatia kati kengine then it becomes a trend so maybe before ujue kana utarira amenya niki kirathi na mbere ri we kora wi mutego ini mutego tangeruta tondu already ni wariire na no nginya ucokie guko nika undu it's very tricky tondu tige magiu kama kwira ati kebesha no uria makwambiri the process utangi shorania na ihenya ni ati akurathi you just think it's something ni kawaida tu but akone yeyo hire atirire muge tiga itumike turan wa iharo ati girlfriend yaku nyare da besha na mutumio nera ko he besha ri ni itumige ire ku ingituma we yohe na mutumio uyu ndita mwana kire no menya bado ndire munini I have my dreams aspirations mutumio ne ko ndeithiriria gusikinyera tondo the fact that ni mukuru ko ngira ri na ena more experience ire na maybe in her line of work no na ni how one ni guona network ni gu make networks ni gu make connections tuga utawira uri ndiraruta she will make it easier ona so ona tokiuga ate tiwega kana tiki kana no ginya torole pia the benefits ona tondu muturire wako ni gukorwo mwega ni ukwagira ndina bia tayum kaiye tugako ni gakenu tondu nako kena bia kaiye tondu ni gukera amenyete ni wira ri aga kumenya specifics ri she is happy mutumia ni happy so anani ri no ani gukena tukirora mauru kana mogwati madogo ishi na hi mudo hiyo no ni ahikite age makwa mahikite hiyo na besha cindu ikuri araruta tene ri dauma ndukuru ogu ndanjirie na wira wa kwendia raini cia thimu haria ndendagiria ri ni parking kuguo ngendia raini ri ngari ni cio kasi gapako hau andu magathie no riu he ngari yamenyerete gupaki o haria ndendagiria raini riu mutumia ucio ri ni ari huthira ndiu ka ni haraka akoragwo nacio ka ni ki ni ari huthira ya akora hatire mukanjo akanjira ndihira ni nguka gwika atia gugucokeria handu andi ndengiethana na kanjo guku na ndina haraka riu gagituika kamumenyero o arehe ngari ngariha riu muthenya umwe ri ni anjiririe atiriri tuthinga kugurirera
na kijira atiriri oko niwe da gu connect no uri ru akianjia kunjira ni ndiri kuhoyaga tufia ugo kaga ku connect no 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 ginya weke atia usokie guoko no ri uri ni ndamenyirire guthie tuma wira twake ka birthday ka mwari ni ndathiaga no ri ugwati uri awokire ndacokire kuona mundu muthuri wake ni mundu munene government ine ya Kenya kuria kuguo magwati maria me handu haha ri no ukore mundu uri muthuri wake kana ndu aria matangienda ukorwo nake ni andu anene na andu anene ndungibicana nao onabe utaregete uhoro wa mutumio uyu kana utaonete tamenyete muthuri wake ni muthigari kana ni munene thirikari ni ri mutumio no munya ari kania nawe ni uguo rigwa mukiuga kuoshwa kuoshwa ri ka example kega ri ikuthambia nyomba ri uhihaga duster ukamianika ni warikania nayo ri no riria ringi ukakuthambia nyomba tondu integrity ni gwika undu mwega utakurora no urakurora kana ni urakuria kiuria ndugu ici itithiaga kuraihu tondu ikorwo ni ndugu cie based on material well being nagia fio ateru wasimanya na mutumia ena mbeca taki akunengera milioni ta inyanya wethe kagura mugunda kagura kinyumba kondu mumiragi uguo ati ona mwatigana riu ugutigwo wi mdosi ugutigwo wi sawa on rare cases kaundu ta kauga kinyete hau ri it's very rare tondu ukoraga arikania nawe ri either ukoraga kaundu ni mwatorana ake miaka iri miaka itatu yes you are in peace tondu your girlfriend doi your mother doi your dad doi your aunt ona doi kaundu ta kau no riria gukaumira makome na kaundu mareciria wone ni uramenyekana guilt yaku ni kwambiriria gukuria na hau ni ho kuririkana undu unjikaga ti mwega na guilt yambiriria gukuria ri we wieheragia haria wi mundu wasted mundu utari nginya na kihariro koguo riu uheagwa ta kita ngiri thano okay ndi maheagwo cigana ndikuga no token of appreciation gucokerio ngatho gucokerio ngatho tu tips twa kawaida ucio ni mundu wa gutigira ngiri 20 ngiri 15 iya ngiri 20 ni tip ngiri 20 ndugithie wikenie my son ngina ni wetagwo my son my son ndie wikenie na ici 20 na in case ingithira ri we njira I'll see uria ngwika niguo anti aharia maragia my son ni tukuona uria tuguthondeka maundu we ndukamake but tika odo ati gakoge kega tika odo ati ungiruga makinganga ini ati ati dina anti wa haria ati mume nake riu ni twathie nake kanitha no aruga mahari ati kanitha ini no akiruta ushuhuda kanitha ni murake no ria ndirakirathimirwo dina ngari ndaru tire kona tika odo ungikenerera ati umirani ni maundu mahitho na maundu mahitho makorogo mema andu aya ni makorogwo na principles yao ni hinya makunembia ni hinya muno urenda guthie mumbatha ni tuthie urenda thimu kengugirire nduka urenda kina kengugirire ona ungigurirwo ngari ndingiandikithio ritwa riaku koguo ni tawe ta mwana wake ni tawe mwana wake koguo mbia ri ndikuona uria cingiguteithia to ona ngikugurira mugunda akwire akahau kana ngina agwakire akwandikithia ritwa ria koguo riria karikania nawe indo ciothe ciacoka kũ koguo ũkanjia gwĩ scratch ũkanjia scratch andũ aya nĩ marĩ wĩiru mũno akũragia nĩ ũrĩ kairĩtu ĩĩ kamwe ĩĩ getagwo atĩa nĩ akamenya ndarĩ na thĩna na ũcio ndarĩ na thĩna ũũru nĩ agagũkora kana igue he handũ hangĩ ũrona ũguo ĩĩ mũnge ũngĩenda kwĩra atĩa anake anini rika rĩaku kwanja mũno arĩa maratũmĩrwo mũno nĩ arĩa me in their 20s niĩ rĩu niĩ ta mũnge ngonjĩtĩkĩtie integrity rĩ it varies no your integrity is not my integrity ona integrity nĩ ĩmwe asa ĩna varĩ atĩa tondũ wa rĩrĩ nĩ ũgũkora kwĩ the how we look at life ũrĩa we wonaga mũtũrĩre rĩ tiguo niĩ nyonaga mũtũrĩre we wĩ ta pet ĩni wewĩ peti yake koguo otoria ũngĩiga kagui nyũmba rĩ gathugume nyũmba rĩ ũkahũre rĩ oguo roguo wĩigagwo wahĩtia handũ kana ta rĩngĩ tũtue nĩ akũgũrĩra nyũmba nĩ agwakĩra arabu weta kahiki gaku kũu nĩ ũguo na rĩu nona rĩu wĩna gills and you have lost everything
rio wajia rio negative. Ah, ona rio dorajia zero, urajia rio di. Ndo ndori onaki kahikiga kali ukara kwendete ki nigagutiga tondu nikamenya wiro ri wekagate tondu na ukirora uria tukurite ta Africans kana githugumoga African society mitugo na mikaririo na ya mugikuyu muthuri ni wagirwo ni ku provide ni wagirwo ni kuriha nyumba kumenya ciana kana ni ithire thukuru riu uyu ni kairetu kana nikito ngiuga atia George tugitiri ha direct ona kindu kiria tuhitetie muno ri let me say as a country na nginya ta gikuyu ni tutete kirira gito ati tutige ikaria mwana tumwire uno ugikuyu ni tutiekago kogo twarekereria ciana igathi igathomithio ni thi igathi university agakora there is a fake lifestyle agika kogo ni mitugo miru twagani ni wagani atumia amena besha na utumere atia okoro wina ngoro ya guteithia mundu ri muteithie utakumuthukia muturire wake okoro ni uraigua bia ni ciragucina cina muhuko uka ujigere wira haria nigetha ona nie jukirie family yakwa gukira uke uhe ujire nie ngwikire onawe ujikire atia okoro wi na ngoro ya guteithia na ni uraigua wi no uteithie ri teithia tu na ithua nake twimenye ithua nake leke tuthome na mababa maitu tondu ndigwicirio na tugithoma history ya andu twakorire history te ati urathie na mundu mukurugukira na miaka thate leke anake tuthome na maguka maitu tutigane na andu aya fio we ona mundu ni aragutethia bau tigana nake pio tondu aguguthie na eta miaka 10 afu soke scratch no na wajia thi riu aria mwakoragwo nao ni mabatire riu kafadha isi waji step by step mwathani kwiragwo ngai arathima wira wa moko maitu we ajia ka biashara kali urenda kwaji ikondu uri urenda gwika we wiruteire any at the end ni ukumira ni tokinya muthia wa ndereti ya gukiria yu kwari tukiaririria uhoro wa Ben 10 kana anake kuiguo ni atumia mena besha ya no tukumwega urathi na mbere na kwirorera sesheni ya Inoro TV